kabisa kabisa. God is good all the time. Ngai witu ni mwega. Muthamaki wa thayu. Uthamaki wa thayu ukuhinga. Ithi wacio. Najia kuiona haria. Niki korone katnita demo hiu. Tawino ni migani guthie live. Yes, kwa macie, andu macie fiu na wendo. Eunice Njugu na thayu. Aya, Eunice Njugu na already ni ingirite. Uyu ni turoragera thauti. Turorere Eunice turorere thauti. Ni waheo rutha ni mwalimu. Thauti. Waigua sawa. Gatwira hau kana sawa. Producer sauti tu sawa. Ni umenya nie ndi muiro kweru solution ni mweru. Karibuni sana. Ana mulikito ni tawo. Da kwale ni mulikito. No ni gyo akawa kiratu ri no iro wakio. Niguo nderagwo. Ni andu aria iro niguo megwatagia niguo maugaga thimu iyo. Getha ndagakirwo Othe ngaki. Karibuni sana. Ni ona murwa Wagicau. Thauti raundandikiria. Kwa horo uyu kana ntwajitie. Ni twajitie. Hana mundu retwo muri. Muri kinyere ino mitabo ni megeni muno. Na murio. We are introducing the live. Thauti ni njega. Iko sawa lakini chini. Uri Wagicau iko tie. Lakini iko chini. Githio mjarauga ati sauti iko sawa lakini iko chini. Kennedy Kariuki from Joska. Tunda. Nitokageria muno gutigirira ati thauti ni yagira ria nene. Guku. Tiguo. Wathona you to be to the end. Na mu producer ni atuhega kiria. Loud and clear. Picha iko perfect. Ni kabisa. Ona ndo mabuga matiramaki ono ni ona koira. Makutiramakio. Matiramaki ni uiro wakwa. Matiramaki ni uhoro ucio. Uiro wakira tu ni uthaka wakio. Ati uthamaki wa thayu. Aongeze volume ya kwake. Volume the view. Ngwiciria no turathie Ngai ni gutuiguira tha. Tuko na microphone cia. Cietagwo tha cia rugendo. Cia rugendo. He kana itagwo Ken Mugo. Yarauga te Ken Mugo. Aroga thayu jamba cia mutumbi. Shalom Shabat. Karibuni sana cia hii video ndo arata itu mucie pio tondu mitambo ni turamiruguria tuone kana ni no Ngai eti mwega gutiri ndu guthuka etugo mundu andu ni magure data ni mekire data ndu ni mekire data ndu marori ati data ni cia thira kana no magure umuthi na umenye ni tuingirite muthenya uria kiri ni magure data to ni cia wira uyu wa guthikiria horo bethe ni wira mwega uyu ni wira gwa kuruta funda ru ona ti kuruta wira funda ru wira ro ni witikirite kuruta wira wa watho. Okay. Tari ithu tutioka haha. Ithu tutiguka tuka no tugucoka tuthie. Ni ma. Ni tondu ni wira wa watho. Na mukeni mugo orauga Zimmerman. Locked. Ni haga nega. Ona an waruhiu. Ni waruhiu. Ni waruhiu. Gikuyu ndikiwe wega. Ona Samuel wa Homera uga waiting. Ndakura cia ini video no pio. Ikinyire andu ingi uria kwahoteka nigetha uhoro uria turaheana haha gukorwo mwaki. Yes. Koromwe mwaki wa blue. Muthamaki wa thayu. Ti muthamaki. Niki hauga. Hena muthamaki wa thayu na tige meini to thamaki wa thayu. Uthamaki wa thayu niguo meini. Niguo meini. To niguo rabatara. Tariu tuako kwa muhiano gikorwo muthamaki wa thayu. No izotiri hande turabatara mwiri waku. Atira turabatara mwiri waku. Mwiri waku no wa mutumia waku. Ni ma. Atira hande turabatara mwiri, turabatara kiria wina kio. Koguo muno meini ni uthamaki wa thayu. Muthamaki wa thayu. Niguo. Ndanyita. No riu nigetha tukinye hau nguo ni kurona kuragibatara bado physical na ihinda. Reke tucoke haria zero nigetha riri. Hena andu makoretwo ni marathi uguo magatukanira uhoro wi uthamaki. Makarigwa atiriri ici mundu areke kwira. Na nigwenda andu mataukwo na njira njega. Auko. Uthamaki wa thayu. Rugano ruru ti ruweru. Ni haria imenyi na njuhiga
tuciite ahunjia ti uyu horo ucio na riu makorererwo ni uhoro uyu to matiuĩ makorererwo ta muici makaja kuga ni matuhuhu okay tareke ngwire uthamaki wa thayu uhoro wĩgiĩ uthamaki wa thayu gukagwo uthamaki wa thayu ni gukuru ni gukuru munabii njuge munabii uria mutambure wa mbere ruciaro rwa gatandatu kuma the yobo ruciaro rwa gatandatu kuma the yobo na gatoro kanero rwa gatandatu ndo tikanjie kiria kathomera thiini wa Jude 14 na 15 kirikaniro kiria kieru kuria mwisho kuria kere mwisho ya kirikaniro kiria gia tene kieru ni kene ukoro horo ucio tondu ni wakihithirwo wigi mwisho wa mehia thiini wa thi tutige kukinya kuu okay Enoko ni aririo horo ucio tondu thiini wa iso ndukinyite nuthu yo rathi wa thamaki wa thani niki gwatuika uguo tondu riri hindira gwatuika ni kwehio na munabii muna iji eno ni ageria gucokia ndu kwi Ngai thutha wa kuhana ta kwarema ni undu wa kuhinyiririo ni uthamaki ni meragwo etererai kwi muthenya ugoka uguo mugwikaga magiria ni oka gwikwo thi nyuma ni meragwo ati ndigoro nyita leke thi weko matu munabii no mwisho ni wakinya gutiri munabii afia ingi ni meragwo uguo wekoma no mwisho ni weka atia ni wakinya abate weithani tudeko twena mwiroreri witu karibu sana na karibu sana mwiroreri witu karibu sana na karibu sana mwiroreri witu tondu umuthi tuoka hana tuonga tuguka live ni undu wa ciuria andu makoretwo umuthi tuoka hana tuonga tuguka live ni undu wa ciuria andu makoretwo makiuria riu nigetha maturie live na Mr. getha maturie live na Mr. Ruco ehaha ao hamwe nanie na hamaretwa makwa jitiko Lazarus ima ao hamwe nanie na hamaretwa makwa jitiko Lazarus ima Ruco ni live ateneti iko na shida ama ni yako neti iko na shida ndenda turorerwo atiriri hena neti ni rathiri hena Ines Jogona Sherimith tukugerogi matwire tatwire thia utikane hana atia tutigakorwo haha matwire thauti na network hana mwenda atia wanyu menyo muthe niguo tura office ino ndi nguru muno office ino ina mieri tininu mieri iri ni hindi Ngai araturathimire nayo na Ngai ni atutwarithitie wega muno we can't complain tondu we ona ni watigire kametha ati turatu ati ni twanire kidogo na tukwanirira na producer itu gituroragire thauti au tutigirire andu aya ni manyita niguo uhoro uyu tondu ni uhoro mwega muno uhoro uyu tondu ni uhoro mwega muno etiguo niguo tugutigira ni twanyita uhoro nginya network tutigire ni aikara wega pio na hau iguru niguo ekoragwo ekioya wega bigie uhoro uyu koguo ti mugeni arafu ri uhoro uyu ti mugeni ta bonyiti andu geni ta bomageithie no methayo kamera kwa nero nino enge ni kamera tu mwethayo ni ndithayo na karibu sana tukorwo tugitereta muthenya wa muthia tungikorwo tukihana uhoro ucio tungi andu mangigua ni twaruga handu thini wa ndereti iria turaria ti ndereti kando nigetha ndigakirehe maundu mundu akiuga handu tutanerethera mundu agatwira nigetha twa live live premier ni live no one on one koguo tungikorwo twi handu uguo harathi uguo gathina kadogo kana tungikorwo he handu twaruga mugatwira ngukwira gatiriri uhoro uyu ti mugeni uhoro utiki ti mugeni butu ndeganie
nikuwoya ya woire uhoro uyu ikiunyitithania na wa Jesu one tathikiriria mbutu ndegani tondu uhoro uyu niguo kanina mbutu ndegani uhoro niguo weka atia ukanina mbutu ndegani uhoro uyu tondu niguo gathuna ndumai uhoro uyu tondu niguo kanina saitani ni uturite urwagwo naguo kuma tene uturite na opposition riu ri uhoro ucio tondu uturite wina opposition hakinyire atia ndathikiriria andu aya riria Jesu okire nikuona monire mweke wa kunina na gwe succeed aya na njira riku riu meru atiriri uhoro uria muturaga mwetereire one na wahinga koguo atiriri na tondu uhoro wigi uthamaki wa thayu ni warotereirio kunina mbutu ndegani Jesu ni aninire mbutu ndegani naninire naninire Jesu ni oragire mundu kana oragirwo Jesu ni oragirwo athikiriria uthamaki uyu wa thayu wetereirwo uke unine aregani no Jesu ni waninirwo ni aregani kweli hau hena controversy digara nyita niki ronyita ni ate harathi ndanyita murori wakwa ngwicieni waona ni wanyita riu ri koguo ri Jesu okire andu ane ajaja mathire ngina haria ambirwo riria Roman Empire yonire ni atuikana niki mekire mathire makiiga haha iguru uyu niwe muthamaki uria wa Yahudi tondu ni moyo rathi muthamaki wa Yahudi ndagakua aya ha ndio ndoiga ndani tondu ni moyo ki muthamaki wa Yahudi ndagakua muthamaki wa thayu ndagakua nyite wega tondu ma succeed kumuraga no magithia haria magiaka ki magikira kithemenyithia makiuga atia niwe niki meka nikuona monya kanya nikuona mona haya thoma Johana ibukuri ria Johana 12 riu ni ibukuri eru Johana not ya Injili ni ria wa Injili Johana wa Injili wa mbere riu ibuku ria kana ira New Testament ni hodi ira gatia Johana wa mbere kana wa keri John wa Injili Johana wa Injili ri Matthew Mark Luke John ria kana Johana wa Injili akirino Johana wa Injili ndanyita ria kana ni marwa ma Johana sorry horo wa Johana Injili Johana Injili ya Johana Injili Matthew Mark Luke John hatiriki okay anyita kwaja tathoma thatafai Johana wa mbere thatafai wa mbere ni ile marwa ni ma Johana ya Injili 12 verse 35 ero igatia kuga ta uu atia nake Jesu agikimera atiriri utheri ni utigaririe ihinda inyinyi ya guikara Johana 12 thoma 34 kwaje 34 nyaje 34 na kuga ta uu nakio kirindi gikimucokeria atiri uhoro uria ithue tuiguite watho-ini ni ati Kristo ni wa gutura tene na tene ati uhoro uria tuiguite amotige watho-ini ni twenda arunje manenda guthondeka nego fix he umetire Jesu ni yoka ni akora kirindi he information ikoragwo kirindi-ini ina ki nakio already he kirindi ha undu moi hari undu moi ithu tuthomaga atiriri ibuku-ini ria maheni karia mathomaga ku matuyo matuguriro gaino-ini twa kuka wao mathomaga mabuku-ini ma nabii atia ati Kristo ndagakua niki maramwira uguo tondu ekumaganagira atiriri uria kwambata one akemura atiriri ithu tuthomaga atiriri Kristo ndagakua Kristo ndagakua
haya igakiuga atiriri tuiguite watho-ini ni ati Kristo ni wa gutura tene na tene ni atia uguo woiga ati muru wa mundu no haicio iguru ucio muru wa mundu no ru we ni uratuhingica we Yesu ni uragabe na atuhingica ithu turauga we ni we Kristo wanje gutubanga ru wanje kuga ati ni uguthi ni urabata ithu tuwe atiriri watho-ini na watho henanagia Kristo ndagakua we ni wewe tondu andu aya meterire uyu niguo uthamaki wa thayu no ni manjia kuranwo ni manjia kuranwo tondu uthamaki wa thayu wokai ni tene na tene mindi ruwe no wanjia gutuhe gap anga ni kwamba guthii we tondu ithu tutithomaga uguo we who are you tathikiria kana macokeria haya that fine we no gacoka kauga atiriri nake Jesu akimera atiri utheru ni utigaritie ihinda inyinyi ria guikara na inyue utheri ni utigairie ihinda inyinyi ria gendai riu muri ona utheri mutikae ni nduma uria urathi na nduma ndoi na that means utheri ni ikara na ithunywe uguo ni kuga atia ni kuga nduma ni iroka katigu ni kuga thaici mwina utheri no nduma ni iroka atia no utheri utigairie ki hanini ni undu cio gendai riu utheri na turahuthira niguo turahuthira haha no tu nginya turamurika naguo kamera ti uyu niguo tondu riwa turi nario nginya umu na gutiri riwa he miaka 1999 utheri ni uroka ni utigairi utheri mwe naguo uhoro riku uhoro wa Ngai ni kiugo riu tondu kiugo ni kio utheri uhoro wa Jesu oki ni uroka kweherio one koguo utheri mwina gwo ihinda inyinyi no tikio umenyete riri tikio ekuragio ria ni andu haria ekuragio atiriri wewe nene acokia ni we utheri tuthi na mbere tuigue kana yo macokeria twi ha 60 muwihoke niguo mutuike ciana cia utheri exactly tuthi na mbere Jesu agitiga oiga mohoro macio agicoka agithiira akimehitha nacokiria nona abidiri ole riu ri we uhoro ucio arorio kanjira we mushirika wa Jesu uthiite kuheana na Jesu we mwenye athiri akihitha haya igwe mushirika mushirika wewe Jesu ari arehitha na uhoro ucio niguo warehire ngarari nginya umuthi uyu tathikiriria tucoka thiini wa Mathayo cigana Mathayo tuthi 16 Mathayo 16 Mathayo 16 aje 13 nyanjie 13 rĩu atia niho ndugamite thaa ici thoma wega thoma na rĩrĩa Jesu akinyire hari-inĩ cia Kaisarea kwa Filipo akiuria arutwo ake atiri andu moigaga ati muru wa mundu no ati andu ri moigaga atiriri muru wa mundu no na wambe atiriri Jesu na uge iguru kuri andu othe ndaroria unyite wega ndaroria andu moigaga nie ndiyo tiguoria auga andu moragia muru wa mundu no tuthi na mbere 14 kauga atiriri no makiuga atiri amwe moigaga ati niwe Johana mubatithania na amwe makoiga niwe Elija na angi makoiga niwe Jeremia kana umwe wa anabii thiĩ na mbere 15 ikauga nake akimoria inyue mugaga ni nie
Riu nenie o. Nie nenie o. Tuthi na mbere anja. Haya. 13 atiriri. Nake Simoni Petro akimacokeria akimucokeria acokeriru Jesu. Akimucokeria akimwira atiri. We niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Tuthi na mbere. Kathikiriria amuhe maritwa maigana. Amuhe maritwa riri. We niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Taito igana. Igiri. Amuhe Kristo na muru wa Ngai. Tuthi na mbere. Haya. Uria wi iguru. 14 kauga atiriri. Na ni atiri. We niwe Petro. Ona iguru ria ndumba ya ihiga. Haya akajokera ringi hau. Na ni ngukwira atiri we niwe Petro. Ona iguru ria ndumba ya ihiga. Ihingo cia kwa ngoma itika utoria. Tuthi na mbere. 19 higa atiriri. Nikakuhe hinguro cia uthamaki wa Othe. Niguo. Nigikohwo iguru. Niguo. Na kiria giothe ukohora guku thi. Nigikohorwo iguru. Niguo ni tari o hau hothe niki. Kiraririo. 20 kaiga kanirio. Ekohetwo taito cigana. Ekohetwo taito cigana. Ma ekani ari hothe. 20 hindi yo agikania arutwo ake matikae atigona taito cigana. Imwe iriko muru wa mundu. Ti muru wa mundu. Muru wa Ngai. Muru wa Ngai. Gwire ndio ko atikuwa. Ndira muru wa Ngai. Koguo angikorwo arutwo ni maiguo ria uga ni mangethire kuga ni Kristo. Asa. We no wakwirire. Wewe kuga ni ki? Kristo. Haria audio kiuria gia Kristo agikuga thege. Thege. Kati utuonire. Niguo. Tigweka. Toma amagirie haria. Tondu atiriri angikorwo we rorio horo wigie Kristo. Angikorwo uguo niguo kuri. Na we mushirika uthi. Amagiririe. Riu amagirie Bwana. Ni Jesu. Riu githikiririe. Riu niwe muthamaki wa thayu. Na nikio rona atiriri turahitania Kristo niwe muthamaki wao wa thayu. Nake Jesu ri niwe uthamaki wa thayu. Urari ndiwe ka. Guku horo ucacirei. Neti iko chini. Network yo ndiramenya nikirathi ugue igeka uria. Neti iko chini. Kabaguo. Tondu horo no nginya ukinyire andu wega piu. Na network yo ni mogo. Network yo rito. Ka igwe twambe tuthie. Kana twambe tuthie hanini tuthondeke network. Tondu ja tutire umuthe kuna anduma. Hii neti ishindwe kabisa. Ishindwe kabisa. Mundu auga uguo. Ndikara no we undu uranyita we. Ni hendu ndiranyita. Ni urenda werethere. Tondu we ucoka ri. Haha uthio heo ndungi aithe tuguthoma ngina Biblia. Ndenda tutaithurane bara ino ningi kirathi na mbere. Kristo niwe muthamaki wa thayu. Wa thayu. Jesus Christ. Kuga Jesu ni muthamaki wa thayu na ni muthamaki. Haya kweli. Ndage andu matigathi gubundithio uguo. Mutikira andu ni nikio. Nĩ ũkũgĩa thĩna moja kuga nĩ niĩ. Ndakua na watho ugĩte ndiga atĩ Kristo ndagakua. One nĩgetha kũgĩe mũgayũkano wĩgiĩ Kristo nĩ ũndũ wa arutwo tondũ matiabuatire ũrĩa merirwo. Okay. Netio mĩkĩre power bank yayo kando kamũiko-inĩ karĩa. Nĩgetha na wĩkange na ihenya producer. O tũgĩthiaga na mbere no nĩ watiga kamera maini. Tondu nona andu ni marenda ni ahiuhe tondu andu ni wona ni marenda gwika uria tondu nona ni marenda ni gukwenda gukuria niki Jesu niwe ndi mundu ni wecirie ta Jesu ti mugi
tiwe mwene ugi niwe ugi Ngai niwe mwene ugi Ngai niwe mwene ugi Jesu we mwene niwe ugi abotige mwalimu ulizo tutariria atiriri no Jesu ni professor we mwene we asa ti professor ni ki ugithomagwo niwe ki ugithomagwo kiu professor athomeire akaheo degree ni kio kiu ni ta uguo yani na njira nguhi atiriri Jesu ndaitiririo maguta ni Ngai ne maguta producer otigirete tio ne ikira ne maguta ma Ngai ndika andu marauga network ni cokire marauga atiriri ni rathi rimwe ikaikoria ikababa keka muhuko-ini kau kana hau thutha tubiko tu twa thutha producer ndawa indo cia kwa haria nyingi njigite andu manyita eni ni otoranyita ni ndenda twina mwiro riu wakwa atiriri tunyite nigetha iyo ndingiingira hau kiria ya kimbo eno nigetha umikire haria nyamu yambata iguru eni network yoke nyamu yambatio iguru hakuhi na Ngai Diago na Ngai ni nyumba eno ikiria handu thi at least sasa iko chojo kere tuthondeke biũ ona ndegirite ni kwagira biũ ino yagiraga irutaga 10 irutaga 4K irute ya video 4K mundu haha arauga atiri tathoma nduthomage andu aya ati iraiga nigetha netire kibwere yari umikire ero-ini ati gutire kuma hau okay ati ikara onoko ati turudie hiyo no rauga ati turudie hiyo tumesema Rosemary wachuka turudie hiyo tumesema Yesu tumuge hau haje Yesu tumuge na tena tuige kiria twenda tuige kiria ahunjia mage gya guteta twenda tuige kiria utigo sona uguo one twenda tuige kiria ahunjia mage gya guteta very clear na kiria na network yacoka mutwire yacoka imerudi sasa so ndona ha ikiuga ni yarudi sana you have to start from the beginning to start producer mugi onake no tufundithirie guku uyu uri tufundithirie guku tukamuhe ati inapotea hehe na point mwaki hihi ru ni hindi yagira ati Jesu ati mubi kimaniro ya Jesu wewe ati kutoka tusikie maandiko hamuja ati hatujamsikia tena ati kutoka tusikie maandiko ati namu sokeria hau ha Jesu tororo mwana wa studio bitu na Ken Mugo ni atorore Ken Mugo ni atorore studio bia atorore kurathi atia sijaga sawa eni muturore pio turenda gutigira nyamu yo ni iko chojo sasa from na ukora nginya hau kana ni na drop kiria muko sawa Agnes ni drop hau kana sawa Ngai na gotware ire akuite igato ni microphone ni tukugia Ngai ni mwihokeku Ngai ni mwihokeku yes ano iguro tumai ha twathoma ni andiko haria riri twathoma Mathayo 16 ati ni athia moria atiriri inyu mugaga ndiu ayo gati ogere mugwa ni munabii angi mugaga ki twathoma no Petro amuhere twamwira atiriri we niwe Kristo muru wa Ngai uri iguru muno no ero atiriri ore wakuguririe ti mundu murate no mutikagerie kumera kuga ni Kristo ni Kristo goko baba Ruco baba no zita network itu na mutura kana iracoka ru marauga sawa riu ri tathikiriria riria mekiri uguo riu aruto magethie na mbere makiuga niwe kiria Jesu origagiriria ti mugi niwe ugi na ni orarerio thimu nya tena ugi ni taririe thimu nyanya ni ugi tunyite wega na Jesu ri ngwire twari cara Ruco caria Jesu ri
Ndari na kiugo kia Ngai. Jesu ndari na kiugo kia Ngai. We niwe kiugo kia Ngai. Ahau na ndio ko jeta ni kumakia. Jesu niwe kiugo kia Ngai. Jesu ti muithĩrie maguta. Niwe maguta. We mwene Jesu niwe kiugo kĩrĩ kĩo maguta. Nĩ ma. Rĩu rĩ hagĩe gathĩna atĩrĩrĩ. Tareke rĩu twerethere wega. Kristo rĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Okay. Jesu. Mera 17:17 Johana. Nĩ ho ndorete. 17:17 Johana. Nĩtio nĩ ingira wega piũ. Na nĩ yatonya biũ tondũ andũ marenda gũthikĩria ndeto ici. Nĩ marenda mũno. Jesu. Ona njokere haha ũguo. Jesu. Tathikĩria. Kristo rĩ. Niwe mũthamaki wa thayũ. Jesu ti atĩ niwe mwene ũthamaki. Mwene ũthamaki nĩ Ngai. Lecho gĩthiomi. Jesu rĩ. Niwe ũthamaki. Tiwe Kristo. Nĩ Ngai. Sorry. Nĩ Kristo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Kristo rĩ niwe mũthamaki wa thayũ. Koguo rĩrĩa twakoragwo twanyitithania Jesu na Kristo nĩ twaga mũthamaki wa thayũ. Nikĩo mwanyitwo. Nikĩo ahunjia manyitwo awareness of God. Nikĩo manyitwo of God nĩkĩ? Tondũ mũthamaki wa thayũ moĩ manyitithanĩtie mũthamaki wa thayũ na ũthamaki wa thayũ. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa ti mũndũ Jesu ti mũndũ nĩ kũhana mũndũ wakĩmwĩta mũthamaki atĩa na mũthamaki nĩ mũndũ tondũ watũkĩinĩ rĩmbo tũinaga aciarirwo ta mũndũ agĩkũra ta mũndũ akĩrĩa mathĩna marĩa tuonaga ta mũndũ. Ta rĩu ũrĩa ũrathi mũrenda mũndũ ta mũndũ wĩ kana mũndũ ũrĩa ũrathi. Ukujeta tuthome Johana cigana? Tabo thome 17:17 nigetha andũ mamenye kĩamũri. Jesu nĩ kĩamũri. Jesu nĩ kĩamũri ti mwamũre. 17:17 Johana. Ĩkiuga atĩrĩrĩ. Maamũre. Ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Koguo Jesu koguo ũhoro wa ma nĩguo wĩkaga atĩa? Wamũraga. Nĩguo. Katigwo wamũraga. Nĩguo wamũraga. Nĩguo Jesu iga. Ndĩcoka 14 inya. O Johana 14 ithathatũ kana 14 ithathatũ. Johana ĩyo. Johana 14 ithathatũ. Johana 14 ithathatũ rĩu atĩa? Ithathatũ ĩkuga ta ũũ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ. Nĩ niĩ njĩra. Na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Hau nĩyo tũkwendaga. Nũ ũhoro wa ma nũ? Nĩ Jesu. Nĩ Jesu. Koguo Jesu akiuga matherio mamũre na ũhoro ũrĩa wa ma koguo nĩ wamũraga andũ. Tiwe nĩ Jesu wamũraga. Jesu nĩ mwamũre kana nĩ kĩamũri? Nĩ kĩamũri. Arabu hau akĩrwo tũrakũrogwo. Rĩu twanjia kuuga nĩ mwamũre hau akĩrwo tuora. Haya. Kuuga nĩ mwamũre no na mo. Ĩyo mo ya mbere nĩ kuonania nĩ mũndũ. Okay. Jesu ti mũhunjia nĩ ũhunjia. Nĩwe mũhunjia we mwenyewe. Nĩ kana nyita ũrĩa tũroiga. Ko ngĩmwĩta mũhunjia nĩ kuuga nĩ mũndũ. Tathigĩrĩria. Kristo rĩ nĩ kuuga mũndũ wĩna ũhoro wa Ngai. Ti kuuga ũhoro. Ngoria atĩrĩrĩ nake rĩrĩ thigĩrĩria. Kristo nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta na mũndũ ũitagĩrĩria maguta marĩkũ nĩ Ngai? Ũhoro. Nitwanyitana rĩu haranyita ũrĩa twanyitana. Kuo Kristo mũitĩrie maguta yani kuuga nĩ kuuga mũitĩrie maguta nĩ kuuga nĩ mũndũ wĩna ũhoro. Jesu nĩwe ũhoro. Jesu nĩwe ũhoro. Tondũ nĩ ũhoro watuĩkire mũndũ. Twĩ hamwe. Ndĩrũganyitana. Nginya hau twĩ hamwe. Rĩu haha nĩho hararehera thĩna. Ĩno nĩyo ĩrarehe thĩna. Ũgakorwo atĩrĩrĩ nginya andũ makonaga tarĩ ũhoro na mũthamaki wa thayũ. Ta gĩthikĩrĩrie. Thikĩrĩrie mũno.
Thĩ yatũraga yetereire mũrũ wa Daudi oke na mũthamaki wa thayũ no he andũ tũgũthomaga ngoria atĩ ũrathi ũrenda gũke mũndũ hana ta mũndũ kana mũndũ matũbũ thome mabuku ta matatũ thome njĩra Isaya 11 Isaya 11 Isaya 11 Isaya 11 yo nĩ Isaya Isaya nĩ ndwajangie mwe ndwajihinya imwe Isaya ndaconoka mũno ũkwanja kuga ndĩrĩ Bible-inĩ Isaya 11 ĩtigo ndakwĩra hũthĩra thimũ nĩ ndĩrĩ kũmenyaga ũkwanja kũmĩetha ĩtahũthĩra thimũ arĩyo Isaya 11 nĩ Isaya 11 kamũhari karĩkũ ndwanjie mwe haya Isaya 11 twanjĩrio hau ĩmwe na rĩrĩ kĩruka-inĩ kĩa Jesi nĩ hakoima mũndũ kũu arauma kĩruka-inĩ kana igũrũ kĩruka-inĩ kĩa Jesi nĩ hakoima mũndũ tarĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake we kuma mĩri-inĩ nĩ kuga nĩ mũndũ wa gũciarwo kana wa gũciarwo tũthiĩ na mbere nĩ rũgaciara maciaro mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro tũthiĩ na mbere igĩrĩ koiga atĩrĩrĩ roho wa Jehova nĩ ũgaikara roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi ta thikĩrĩria mũndũ ũyũ rĩ mũtuga nĩ Jesũ nguonie Jesũ ndahumbĩtwo nĩ roho wa ũũgĩ nĩwe ũũgĩ ũyũ nĩ tofauti ũyũ ũrĩa atuĩka nĩ ũũgĩ ũkamwĩhumba nĩga nĩ wanyita tofauti ũyũ nĩ ũũgĩ ũrĩa atĩa ũramwĩhumba nĩ Jesũ nĩwe kĩ Jesũ nĩwe ũũgĩ Jesũ nĩ humbĩtwo nĩ ũũgĩ no tũthiĩ na mbere nĩyo kĩguo thĩna nawe mwarimũ Ruco ndũthiĩ na mbere ũmũhumbĩte o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ nĩwe ũrĩa Jesũ nĩwe maũndũ tiwe kũmenya maũndũ nĩguo we nĩwe maũndũ macio koguo ndĩrabatara gũthiĩ ngĩanjia ngagĩa na ũũgĩ amamenye we nĩwe maũndũ marĩkũ macio tũthiĩ na mbere haya ĩyo mbia koiga atĩrĩrĩ o roho wa ũtaarani na hinya tũthiĩ na mbere na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova tũthiĩ na mbere nawe Rucoka ũkorwo onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Jehova ningĩ ndagatuaga cira na gĩthiithi ngoria Jesũ nĩ atuire cira aca Jesũ nĩ aratua ndagatuaga cira na gĩthiithi ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njukũ tũthiĩ na mbere na handĩkĩtwo arũithanie ndakarũithanie nĩ ũndũ wa kũigua njukũ nĩ nikwendaga nĩaranjĩrire njigue wega no rĩrĩ athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu na warĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto na rĩrĩ andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria rĩu nĩ hau nĩho tuone nĩ ũkoraga ũngĩ thoma andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria andũ nĩkũ akamahũra na rũthanju rwa kanua gake Jesũ agũthire ũ ahinyanĩrĩria nĩ ahũrire mũndũ ũmwe mũhinyanĩrĩria aca tũthiĩ na mbere acoke atĩa onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake Jesũ oragire ũ gũtirĩ na rĩu ũcio ti Jesũ akiuga koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ mũgeni ti ũndũ mũgeni nĩ harĩa wakunĩkirwo wathiĩ gũkunũrĩria rĩu thũ mbũtũ ĩgakorwo ĩrĩ gwetereire ũũ
ti mugeni ti mugeni tuthi na mbere ruwi ucio ni urathi wa mbere ni ora no kandi no ora no undu ucio niguo uratuma atiriri harĩria atiriri itũ Kristo ndawaku na nikio undu ucio na iwa nĩguo koraga andu muthamaki wa thayũ no geka atia koraga andu ni okoraga andu Jesu arĩkia kũragwo no maya menyire ũyũ tiwe reke twĩre andu rĩu niwe Haya. Jesu ni gakũrũme Johana ona ndaugire Johana ona Jesu ndaugire niwe muthamaki wa thayũ ndaugire ona igatũrũme kangai ni waugire kanira ho mutheru tathikĩrĩria ni Johana augire agicoka rĩrĩ roho kana mũgambo oima iguru mĩgambo yothe hĩndĩ yothe yaumire iguru augaga ũcio nĩ mũriũ wakwa ũrĩa nyendete mũno mũiguagei oro mũgambo oigaga by the way rĩ daimono cia mwĩtaga ũ mũrũ wa Ngai nĩkĩ nĩ daimono ti gwĩtĩkia rĩu nĩ cimwe biũ nginya kũrĩa umĩte na by the way mwalimu tatwĩre atĩrĩrĩ he handũ maũndũ-inĩ macio mothe Jesu etirwo handũ Jesu hĩndĩ ĩyo gũkũ thĩ etagwo mũrũ wa Ngai atĩ handũ etirwo Jesu etagwo mũrũ wa Ngai tuthi na mbere na gũthoma tuthi ũrathi-inĩ ũngĩ reke twĩtie tũũrie kĩũria gĩa atĩrĩrĩ ũrathi ũrenda mũndũ kana mũndũ kana kĩndũ kĩhana mũndũ twambe tũcoke kwĩ Musa nĩ erĩirwo ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ Musa nĩ erĩirwo ona nĩ ngwenda gũthikĩrĩria njigue Deuteronomy 18 kwanja 15 Deuteronomy nĩ kĩrĩkanĩro gĩa tene Deuteronomy rĩ nĩ ndari andũ marauga atĩ tulipotea yo thiũrĩte nĩ kwendete kũmakia Deuteronomy rĩ tauga nĩ ibuku rĩrĩkũ nĩ ndari Deuteronomy gũcokeria maathani ĩrega kwandĩkwo Devarim rekete basi ni Devarim ĩrega kwandĩkwo ni Kĩhĩbũrani angĩkorwo nĩ gũcokeria maathani rĩ gũcokerithia maathani na gĩthũngũ rĩ Torati etugo repeat the commandment maũndũ macio ndikũrĩte tondũ nĩ ngwĩra tarĩ ndari no rĩ ibuku rĩ hau 1850 kwanja 15 tũthome 18 twanjĩrie 15 haya he kwĩrwo ta ũũ Jehova Ngai waku nĩ egũgũkĩrĩria mũnabii nĩ egũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ tũrenda mũnabii ũhana ũ ta niĩ o ta niĩ ũcio nĩ Musa mũnabii ũhana ũ Jehova ũhana Musa Jehova Ngai waku nĩ egũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ nĩ Musa ũraria ciugo icio okay koguo hana ta ũ Musa nĩ wa kĩroho kana wa gũciarwo nĩ mwĩrĩ oime thĩinĩ waku aime kũ thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo aume gatagatĩ kao ariũ a thoguo arũme ũcio nĩwe mũrĩiguaga tũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere tuone kana nĩ ũrathi tũthiĩ na mbere tũigue kana nĩ ũrathi tũthiĩ na mbere ikũrithete kuga atĩrĩrĩ nĩgetha ũkoneka maũndũ maringaine koguo nĩ ũrathi kana ti ũrathi nĩ ũrathi nĩgetha gũkoneka maũndũ maringaine na marĩa mwetirie Jehova Ngai waku kũ mũthenya ũrĩa mwacemanĩtie o kũrĩa Herobu tathikĩrĩria rĩrĩa Ngai erire andũ macemania kĩrĩma-inĩ akĩmahe maathani maugire tafadhali rĩngĩ tũmanaga rĩngĩ ndũkaneke atĩa ndũkanoke Ngai akiuga atĩrĩrĩ koguo Ngai nĩ abangĩte gũka rĩngĩ Ngai nĩ abangĩte gũka rĩngĩ no makiuga tafadhali twagũthaitha ndũkanoke
ugatumana riu ngai akauga atiriri nigetha gukoneka maundu maria maringaine na maria mwetirie tondu hindi ngai ari okeru ndagoka riu ni gutumana agatumana nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie ngai kurehe robu akiuga atiri reke ndige gucoka kuigua mugambo wa Jehova Ngai wakwa kana njoke kuona mwaki uyu munene uu ringi ona ri nigetha ndigakue. Ngai akiuga atia nake Jehova akinjira atiri ndeto icio maria ni moiga wega. Ngai netekirie ndagoka ringi netekira ni gutumana gutheri netekira riu sawa riu ni agagitumana riu haha tathikiriria Ngai ni ari oke maita maigana meri rita rĩa mbere okire kuhe Israeli watho kana rita rĩa mbere okire kuheana watho thĩinĩ wa thĩ na rita rĩa kerĩ kuucokia tunyitane wega rita rĩa mbere gwĩka atĩa kuucokia rita rĩa mbere nĩ kurehe watho rĩa kerĩ kuucokia rita rĩa kaigana rĩa kerĩ rĩu rita rĩrĩ rĩa kuucokia nĩ atĩa geka 18 no rara kuria kana andu no maroka na kana marauga horo wa neti producer andu marauga ati horo wa neti neti sawa na he muroro ati Sharbi arauga ati kogo kuga ati Ngai ukana ndugatumane ni kwihia hau nĩ ma gũka mũnina gũkũ ũguo hau nĩ horo wa ma Ngai ũkenda ndũgatumane rĩ koguo tondũ he mũndũ angĩtũma gũkuo nĩangĩũka we mwenyewe angĩkorwo he mũndũ angĩtũma we mwe gũtũma nĩ gũtũmana tũmanĩra nĩ gũkuirwo nĩangĩũka we mwenyewe ikinya rĩake tu nĩ marurume haya tũuga tũthiĩ 18 o gũcokerithia mathani 18 nĩho ndĩ thaa ici ningamukiriria munabii oime thiini wa ariu aile wao. Ndikwenda Lazarus unyite ciugo ici tondũ nĩgũkũria kĩũria. Ningamukiriria munabii oime thiini wao. O tawe ahana tau. Tawe ta Musa na ningekĩrĩra ciugo ciakwa kanua gake. Connection yake na kiugo ihana atĩa ya mundu ucio ni Ngai uramwikira ki ciugo ciake ku kanua-ini gake niguo mandiko moiga tuthi na mbere haya yatiriri kanua gake nake arie nao maundu mothe maria ngamwatha tabe tukinyie hau tathikiriria thikiriria muno Jesu ri ni mundu gekirwo kiugo kanua-ini kana niwe kiugo Jesu niwe kiugo Jesu niwe waratho hau asa Bible scholar thĩ ng'ima yugaga niwe na nitikio ndangirwo ahunjia maugaga thĩ theology no nĩ njũĩ ũguo maugaga niwe rĩu ndiũĩ kana marenda mathi makanjĩre niwe tũre hamwe Jesu niwe kiugo kana mundu wina kiugo Jesu niwe kiugo haha uyu ni mundu rekirwo kiugo ku kanua-ini gake athikiriria naugage Moses was with word with Jesus is the word Christ the word is in him wana maundu matatu wirori no igua ndigaranyita Musa mari na kiugo Jesu niwe kiugo nake Kristo kiugo gĩkanua-inĩ gake wote maundu matatu rĩu mothe tũnyitithanagia gĩkĩ kĩmwe tokora ti Jesu ũyũ niwe Kristo haya tondũ nĩ mũndũ wĩna kiugo ngũria atĩrĩrĩ mũndũ Jesu yani kuga Kristo nĩ mũndũ wĩna maguta ti maguta maguta nĩ ngũria nĩ kiugo kũu Jesu nĩwe maguta rĩu Kristo nĩ kuga mũndũ wĩna kiugo haha nĩ tuona mũndũ oka ekĩrwo kiugo
Tatambe tuthii thini wa kuguririo 19 tumuone kuguririo kuguririo ndagerete ho kuguririo ri 19 kuguririo ni kirikaniro kiria gia tene akieru tiguo kuguririo ndio ri ibuku riri ria mwisho pio 19 twanjie ha 11 ni honde 11 kuga atiriri nanie ni ngiguithia na ni ngiguithia sorry 11 ndienda 10 ndenda 10 ndienda 11 iraiga atiriri na ni ndonire iguru rihingukite ate na ni ndonire ucio Uthamaki ugiuka ngai na ndonire iguru rihingukite na ni atiri kwi barathi njeru Jadama barathi njeru ni kuga Uthamaki yani ni kindu gioka na thayu ni kindu gioka gia thayu ni kuga barathi tuone ati barathi ikugite yo na tigo uguo kindu giroka giguku thi giroka thi no kina connection naku nuo kuga uguo tuone ati kindu gikurugite iguru ati barathi barathi ya white gutwikaga i thayu ni cio ni thayu ni kuonania ni thayu tuthi na mbere haya na uria umihaicite witagwo mwihokeku na wa ma nake atuaga etagwo mwihokeku na wa ma kana niwe ma atuagwo mwihokeku na wa ma ni wa ma kana niwe ma njori atiriri nigetha tutigage ubuthi naguo tutigage ubuthi Jesu haria thiini wa Johana 14:6 tugire we ni wa ma kana niwe ma niwe ma o arero no ama kana niwe ma ndu tutige mutigo ini ni wa ma mutikuga tigai go findoro hani tigo ne go taruwe ni ndiroiga oguo o handikitwo gizatena na ucio no urafindura akajithania ngwiciria ngani ucio ini kino urafinditwo ngira Jesu gatiriri nini ni uhoro ria wa ma na ni nie muoyo nini ni utheri ego Jesu aroiga niguo nini ni njira riu ngiuga atiriri nake mundu agiuka na njira urenda kuga ati ucio ni Jesu asa ka Jesu niwe njira Jesu ni mundu agiuka na njira niwe njira arafu te mundu okite na njira ya mugoyo ora kuga mundu okite na njira ya mugoyo tuga ni mundu okite na Jesu ni kuga oguo tondu Jesu niwe ki njira ruwe mundu atagwo atia mundu wa ma etagwo mundu wa ma na mwihokeku nake atuaga cira ona bara akarona kihoto ona bara akaruta na kihoto tuthi 12 tuthi na mbere na maitho make tene wega atiriri ucio ni wa ma tiwe ma tuthi na mbere haya na maitho make matarie ta ruririmbi rwa mwaki munere wake ti wa kawaida riu no akorwo riri tuge kwa muiano murora mundu haha uguo tuge kwa ukiona tuge turorete muikiugwa hituka uguo we ro andu makirora uguo marona mundu hi mundu cio no tumwike nake maundu no ke arona athiri mundu ucio abatie kuhonoka koguo ni guku tofauti muonere wanyita we ndarona kiumuro murona tuthi na mbere na maitho make matarie ta rurimbi rwa mwaki na mutwe ena managi maingi ma unene na ena ritwa handikitwo gutari uriui tiga owe mwene tathigeria mutiwe Jesu Jesu mutimo nitiwe mutiwe ritwa Jesu nituruwi na ruo yo agitwika ona ritwa gutari mundu uriui na mukagwa ni ngocoka muhenze ni Jesu so eti Jesu eso ni Jesu eso eti Jesu asa ena ritwa tutari ui na no ni handike kora tukane handike no mutiri ui ena ritwa ena rio mutari ui tiga we mwenye tuthi na mbere producer maundu marathie atia tuthi 13 tuthi na mbere maundu marathie atia na mahiga meka bagi ni woni haria mari
Aya ni producer ndaikara ngitaragiria ndamenyerete guku muno wabici no ni njeru tuthi 13 kuguriri 19 verse 13 riu na ni humbite nguo itofoketio thakame-ini andu aruga nini kato nyuma 12 na maitho make matarieta ruririmbi rwa mwaki ararora na watho na mutwe ena managi maingi ma unene that means ni kuga atiri no agutue muthamaki we mwenye no agutue muthamaki kiuga ku muthe muthamaki atiri undu ungi Lazaro na ena ritwa andikitwo gutari uriui tiga owe mwene hau ndio kureketie na mbere 10 no ni wega uguo twacoka nigetha hagie na furu 13 kuga ati ni ehumbite nguo itofoketio thakame-ini na rio ritwa riria etagwo ni uhoro wa Ngai ni ritwa etagwo tiwe uhoro wa Ngai etagwo ritwa riu rikuheo wahoyo kuru ya rio ni uhoro wa Ngai tuthi na mbere 14 kuga nacio ita iria iri iguru ikamuma thutha ihaicite mbarathi njeru na igekira nguo cia tama wa gatani uria mwega mweru mutheru handikitwo hena koma uria mwega koma mutheru mweru koma mutheru ni sawa 15 kaiga atiriri na gani iko sawa ukarora ganeti kana i sawa haya ninge kanwa-ini akoima ruhiu rugi hau ni ho ngwendaga hau ni ho ngwendaga te ukwendaga kanwa-ini kena ki kana ruhiu maitho no mutionaga ndakora mwi maitho na mutionaga ahunjia mwi maitho no mutionaga ena ruhiu rugi rumite kanua gake kiu niki rugi rwa kuhura nduriri na ruo kiu niki ni kiugo no ni Jesu mundu ni Jesu kana ni Jesu anyitete na kanua no niguo ndenda gukuria ni Jesu anyitete na kanua nditiro no meyugire atia Musa akirwo ni Ngai ngekira mundu cio gukanyitete Jesu na kanua to Jesu niwe ki uhoro akukanyitete uhoro na kanua ni ucio uhoro na kuguririo ogitonyitete uhoro na kanua kana ucio ni Jesu twenda kugo ucio yani turenda tuthiringiririo ucio ni Jesu no ucio ni mundu wina uhoro wina Jesu ndori atiriri ruhiu no ni uhoro na ni Jesu ruhiu ni Jesu ko mundu ucio ni Jesu ka ti Jesu ni Jesu mundu ucio ti Jesu no mundu ucio ni kunyitanyitete Jesu in fact it is true mundu ucio ni kunyitanyitete Jesu ri ariwe uhoro original form tono Jesu niwe ruhiu rwa Ngai Jesu niwe kiugo kia Ngai Jesu niwe kirira kia Ngai Jesu niwe utheri koguo wona mundu ukite na utheri ukugo kana Jesu ri kana we Jesu ukugo kana Jesu riu uyu ni mundu uyu nyitete ruhiu na kanua niwe muru wa Daudi niwe Kristo oka kurehe uthamaki ni ruhiu kana uthamaki kana ugaruhiu by the way na muthamaki ndia nengero ruhiu ugwa nengero tuika ne uthamaki na niro muthikari nginya uria uma mwena uyu acoka mwena uyu ruhiu ruria wahituka ko ruhiu nuki ni uthamaki ruhiu ni muthamaki kana ni uthamaki ni uthamaki na gitungigwa ruhiu ni muthamaki acha ni tuora ni gutugaga Jesu niwe ruhiu ruria ruoka uthamaka na Kristo digara twanyitana atia uyu wakuguriri na itini no niwe ni mundu ore tukwirirwo hari uguo ati ni agoka nigetha kuoneke maundu maringaine na maria andu metirie Ngai ni agoka kuruganira oga ithenya-ini riria Ngai ugite ni agoka koguo uyu ni mundu uhana ta Musa tuge atiriri Musa tungitua
kuona kioneki-inĩ ka tũgĩtua kũmũikia cioneki-inĩ Musa arĩ na rũhiũ na guoko sawa Musa arĩ na kĩ na rũhiũ guoko Jesu arĩ na rũhiũ kũ nĩwe rũhiũ nĩwe rũhiũ hatirĩ handũ arĩ na rũhiũ Jesu nĩwe kĩ rũhiũ nake ũyũ anyite rũhiũ na kanua na nĩngekĩra ciugo kanua-inĩ gake ni na ciugo nĩcio rũhiũ rwa Ngai nĩwe ũyũ wonwo gĩũka nĩ kũguũrĩrio ahanũkĩte kũrehe ũthamaki tũthiĩ na mbere na ibuku rĩu oruria kĩrĩa rĩa na ndiĩ kana andũ nĩ tũranyitana gũkũ tũnyitanĩte na marauga atĩ ũhoro wa neti neti marauga ĩ sawa producer andũ marauga atĩ ũhoro wa neti ndĩrona marauga ĩ sawa thayũ nĩ thayũ ara twĩke atĩ tabi tũthondeke ndĩ marauga atĩ tũthondeke neti nĩ tũmĩthereire kĩrĩi ĩtagwo atĩ tũmĩthereire kĩhondia haya ĩigĩirwo mũtĩ igũrũ rĩu gũkũ estate ira tũrĩ gũkũ nakuo rĩu building no nyingĩ sauti iko sawa ngwĩciria thauti ĩ sawa nginya producer nĩ ndĩrona agĩtwĩra ĩ sawa na tũthiĩte mũno na producer ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gwĩkĩra namba ya Ruco hau ndathinde gĩkĩra nĩ tũkũmĩheana namba ya nĩ 0705 560 757 0705 560 757 ũhoro wagĩrire haiya atĩ tũcoke harĩa tũthoma ibuku rĩrĩa rĩa kĩrĩa ona nĩ wa mũthenya rĩu ndamenya he ũndũ tu handũ twarũgwo ndirenda gũthitũra ũrenda gũthitũra rĩu ndirenda gũthitũra rĩu reke tũcoke ho gũthitũre atĩ mũndũ ũcio ena nguo ndune etarora nũkĩ igwĩte atĩrĩrĩ ena yuma 18 yuma kũgurĩrio 19 coka harĩa thutha harĩa guota 10 11 ũguo kũmenya tũguo rĩu atĩa ngoni ithatũ nĩguo na nĩ ehumbĩte nguo ĩtoboketio thakame-inĩ mũrĩ kuga nĩ mũragani arehe thayũ no nĩ bado nĩwe ũrarĩkĩria hinyanĩrĩria no amakia bado akatũrie nũ Isaia 63 katũrie nũ ũyũ Isaia 63 Isaia 63 ũyũ ũcio ũrathoma 19 nĩwe Kristo Isaia nĩ kĩndĩ yarĩgĩthikĩrĩa Old Testament ũrathiĩ New Testament ndĩrathiĩ New Testament niĩ ndĩrona tũgũthiĩ kĩroko ethe nja wa ibuku ũgũthiĩ gwethe ũguo niĩ ndĩ Isaia cigana Isaia 63 ĩroiga atĩa Isaia 63 kana nyanjio 63 Isaia 63 nyanjio ĩmwe ũhoro naguo maandĩko mekuga ta ũũ n'ũyũ ũroka oimĩte Edomu arĩ na nguo ndune ĩrutĩtwo kũu Zara kĩu nĩ kĩũria ũyũ wĩhumbĩte nguo ĩrĩ riri mũno ũrathiĩ enenehetie nĩ ũndũ wa hinya mũnene ũrĩa enaguo no kĩũria bado nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa hinya wa kũhonokania tũthiĩ na mbere ngigĩrĩ kauga nĩkĩ gĩtũmĩte mathaga maku macio wĩkĩrĩte matunĩhe nĩ ũrĩa harĩa ũguo nĩguo ndĩkwenda gũcokeria kĩũria kĩrĩa Biblia nĩ mũrĩ mwathoma Biblia mũtirĩ mwathoma hĩndĩ mũranjia gũthoma Biblia mũtirĩ mwathoma Biblia ndĩthomagwo na wanjia gũthoma ũguo kũmenya nĩ kũmenya Biblia ta ũguo tiguo muoyo tondũ nĩ arigwo nĩ ũiguaga mũndũ wanjia kuga nĩ kũmenya Biblia tiguo muoyo tondũ nĩ arigwo mũndũ arigwo nĩguo igaga tiguo muoyo tũthiĩ na mbere nĩ anjora heo ya harĩa kũgũrĩrio nguo igatunĩha reka twanjĩrĩrie hau igĩrĩ twanjĩrio hau kĩambĩrĩria atĩ igĩrĩ
niki gitumite mathaga maku macio wikirite matunehe nguo ciaku igaikara ota cia mundu urangaga kihihiro kia ndibei ithatũ ikauga atiriri nikurunga arungite kihihiro kia ndibei no nikuranga na gite ya nikuranga na gite kihihiro kia ndibei ndi onyiki naho ha uhoro wa andu riri hatiri ona umwe twari nake tithero ndamarangairie na marakara makwa kuragara ni andu uragite baka mijugiro ni thaka Nawajongerio. Nawajongerio. Tikihiro we tikihiro. Tikihiro. Ndio urangite. Ndio urangite. Aliku. Na marakara makwa. Aliku. Gikimama meriria nathi. Tadajira ugo ndikuga ate. Gima meriria nathi muno na ngurika makwa nayo thakame yao ikinyirikira nguo-ini ciakwa tathikiriria turore tathomera Zakaria 13 turore riri ni acio nicio maringitwo uguo we ni maringitwo bara yo Zakaria 13 ni wega ngaguthikiriria ngawega Zakaria 10 twajio hau kamuhariga 3 irauga atia ikauga ta u atia marakara makwa ni makanu ni ku fix da fix kato koragio horo marakara ni da fix uira amwigiro ni da fix hado tukoragio tutikoragio horo marakara producer tu sawa ni hado tu fix ndo tia marakara ngare twatigirira haria tuthi na mbere hayai kai ithatu mundu rahura haha ni uratuma ngithiki uria marakara makwa ni makanu ni undu wa urathi na tuma ithatu urathoma ati ni undu wake haya tu ithatu etuguo na tugukinyite haha B marakara jeho marakara Jehova munene wa ita we marakara jeho marakara ithatu reka twanjie hau ithatu hau marakara makwa ni makanu ni undu wa ariithi arakarite niki ariithi mundu no akihingira kanitha ukorwo arenda gwika ati maundu macio ndarenda macemanie namo ati marakara makwa makanite ni undu wa ariithi na ni kuherithia ngaherithia thenge icio ni amaretwo thenge matikiriga gwika ati matiriga kucemania kuhurithania na thutha ni wacio maretwo thenge meriga ona ndikimakire ni akaherithia ki thenge icio tuthi na mbere ni gakorwo githite na mbere tuthi na mbere ni gukorwo Jehova munene wa ita ni acereire ni acereire ni kirete atia ni acereire atiriri ndutige wona connection bible no ikoragwo ndagukuega ikoragwo simple ngai ugite atiriri nigetha gukoneka maundu maria mwetirie koguo ri ndigo kurite ngai ni okiria kiriri koguo agioka hindi arauga niwe woka no ni gutumana atumana koguo hindi ngai agakorwo atumite ucio muthamaki wa thayu ucio wena kiugo kanua-ini ucio nyitite ruhiu na kanua niguo gukeneka maundu macio Jesu ni onyitite ruhiu na kanua aca niwe ruhiu koguo unyitite ruhiu na kanua ni uriku niwe muthamaki wa thayu uroka tuthi na mbere okay arithi magakorwo ku ndio matangitikira to maretwo nginya thenge ati ni gukorwo Jehova munene wa ita ni acereire mburi cia rũru rwake koguo ni agoka ringi nacio nicio andu a nyumba ya Juda tuthie na mbere nake ni akamamenyerera ta mari mbarathi yake iria njega muno tuthie na mbere ya bara inye kauga atiriri atia
Uria ugatuika ihiga ria koine. Ihiga ria koine. Akoima kuri we. Akoima kuri u? We. Koma kuri Juda. Ni akiri turakiria haraja. Niguo kauma kuri Juda. Onake uria ugatuika ta musumari. Oime o hari we. Tuthie na mbere. Ningi uria ugatuika ta uta wa bara onake akoima o hari we. Tutige na maundu macio turie Jeremia ni uhoro ucio 23 kwa njira ithatu twajiona hana nji hari imwe Jeremia tikaru nduroge Jeremia 23 ihenya Jeremia 23 twajio hau imwe alithimetwo senge huyo kwa before mundu andika hau alithimetwo senge ati kwina alithimetwo kwina alithimetwo senge tuthi na mbere na senge haibagirire ri ingi senge tuthi na mbere na Ngai ni akamurania senge na ng'ondu senge ithi guoko kwa motho no kugamba mwagambaga no gwitikia ni ndeto ya Jesu na ndoi hatiro ndwikaga uthithie ndimu hatiro ndoi ari ngi no ni we Jesu nona ngana we Jesu no wingi we withenge tuthi na mbere Jeremia 23 twatajie mwe tuigue iroria rianjirire kiguthuko kairithi aria maninaga mburi cia ruru rwakwa ona magacihurunja mari na haro arithiare mari ya ciringa oguo niguo Jehova ekuga haya ti soso oiga uraithia Jesu awatiriaria ri Ngai oiga tuthi na mbere oguo niguo Jehova ekuga igure kuga atiriri tondu ucio Jehova Ngai wa Israeli ekuga uhoro wa arithi acio marithagia andu akwa ri siujira ikine video tuthira mbere tuthira rangi video agatheka ndio maundu maingi enda kurekiaga ni angari nguma mbaru akiuga tondu ucio ri menya twarikia tuigire tondu ni Jehova ekuga niguo tondu ucio Jehova Ngai wa Israeli ekuga hujia mathingenda kuigua ha uhoro wa arithi acio marithagia andu akwa ri ni kuhurunja muhurunjite mburi cia ruru rwakwa twina kanitha ngiri niguo kana mahurunjite kama tirunjite kweli ni confirmed yahurunje kati yahurunje nduruge ikira gitambaya wendo gekirage ohaga njuire wendo kohage ria ngurwe wendo kariage weka wethiaga Saturday wethiaga Sunday wethiaga Thursday we uguo yahurunje kati yahurunje ukagato gako ati wabatara mwana ukatuko wake maguta wabatara mbura ukaituhoe handu muhingirira otoria kweritwo mbura ecoke andu aya ni mahurunjitwo kanitha wa ang'ania kanitha wa kimondo kanitha wa kiugu na kwaja hakarika atiriri na mugaci ha ho ra ige arumegi matithia kanitha ne kuhahuru monire meikarire kando more temeterere mundu gukire mundu nyuaga njohi ni uri onire kanitha akiuga reke ndi nyuagira gacohi ngengwire karugano kanire nyuagira gathota no na baba baba akihe karugano baba ni baba mujia baba wanyita gicoro ukiria kia mubio ngaki gwajira gari baba akijira ndio dia gikorere no ni wakinyire handu gukigia ngahi ho guo aba guko gwake kuo muthoti kwega na andu aria mamutemire nere mathoma nao bari akanitha kuma hindi yo hau guo abaugire enywa thigara akieterere oro ri ugaigara mundu ucio ngimuhe horo atia aiko ate moni andu matuire nake kanitha-ini ahonoku ni kuremwo augire enywa thigara ki wake okahora kogo ni hahure gati hahure ni muhahure ugire no igwo horo ya Ngai wimo ni muru
Maũndũ marĩa agereire nĩ tondũ nĩ twatũngirwo nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ itutongoragia thĩinĩ wa ndini. Nĩ njũĩ ngui. Nĩ akĩrũgwo ciretwo njũĩ ngui. Maũndũ macio mothe ngereire matietwo nginya thenge. Nĩ twatongoririo ciake tũtuge. Nĩ twatongoririo nĩ thenge. Thoma tũthiĩ na mbere. Jeremia. Tũrĩ Jeremia 2 na nĩ harĩa mũhari wa rĩrĩ. Ĩte 2 ka 23. 23. Ĩrĩ kamũhari ka 2. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Magacihahũra twakinya hau haga gũcihahũra na magacihahũra gũcimakia na makaga gũthiĩ gũcirora. Haiya nĩ maregaga gũthiĩ gũcirora nĩ tondũ wakorwo ndũrĩ kĩndũ ũratinda ũgĩthiĩ kũrorwo atĩa. Atĩrĩ nĩnga mũherithĩria ũru oro ũcio wa ciĩko cianyu. Atĩ nĩ makaherio atĩ nĩthikĩrĩria haha. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Thutha wa andũ kũhurunja ng'ondu thutha wa thenge kũhurunja ng'ondu no ũrathime atendaga. Oigaga nĩ wahingire. Ũcio wahingire rĩ kwanza? Mĩkora ĩno ũhoro ũcio wahingire rĩ? Wa gũtunywo ng'ondu. Ũhoro ũcio wahingire rĩ nĩgetha wanjie kuuga hau na he mũndũ auga atĩ Ruco ũmũthĩ wĩ mũcanjamũku mũno no nĩ wega. Nĩ kĩhara Sam. Sasa ona mũndũ auga atĩ mwarimũ ũkage gũkũ rĩu this is place it is fit for you. Tigana maũndũ. Tigana rĩu nĩguo wĩkaga atĩ he mũndũ auga he mũndũ auga akĩ. Atĩrĩrĩ ng'ondu gũtuo atĩrĩrĩ mũhunjia ũyũ haha gũtunywo ng'ondu rĩ ũhunjagia rĩ atĩ nĩ ũgatunywo ng'ondu ciho mũrĩithi ũmwe. Nĩ tũgũthoma mũnabii ũngĩ. Nĩ tũthome. Ũcio nĩguo ũthamaki wa thayũ ũmenye tũrarĩrĩria. Ũhoro wĩgiĩ ng'ondu ũka gũteithũrwo nĩguo ũthamaki wa thayũ. Tondũ hau nĩho ũgakora thimũ ĩrora ũgetĩrwo. Ta hau he thimũ ndĩrateire mũndũ ũraikarire agĩcanjaga arĩ ũgakora agĩratĩra ndagwe oirama afu ĩrorire rĩrĩ thimũ ĩtahũraga mũno ĩho raini 0704 irora ni mũndũ ũcio mai arĩkarire agĩcanjaga wana gũkũ iria-inĩ wana gũkũ kwa kare mugatĩkĩrĩa na gũkũ karia-inĩ gatuĩkaga gacio no niĩ ndiendaga kũhũthĩra ciugo icio. Ndakwĩra ũguo ndakwĩra ndaikaraga ndona mimi ndiranga kũmĩhũra hizi mlipo tena kwa nini upigi ukujie ngai no kũrathi ũguo ũkĩagagira ndio kũrathi ũguo ũkĩ aiya nĩguo aiya kwaria ma kari horo mwega atĩa tũthiĩ na mbere na gũthoma mwarimũ. Ndori atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtunywo ng'ondu mũgatunywo rĩ nĩgetha cicokanĩrĩe ituĩke cia rũru rũmwe na atĩrĩrĩ tondũ tindĩroiga tambarekeria andĩko rĩu nĩgetha tũthiĩ hau ha rũru rũmwe. Ũcio nĩguo ũthamaki wa thayũ ũrĩa andũ matũũraga mabingaga. Rĩu atĩrĩrĩ Jesũ okai nĩ aturanĩire thĩ ng'ima ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. No ũcio nĩguo wĩra wa mũthamaki wa thayũ. Haiya na nĩguo ithatũ ĩkuga atĩrĩrĩ ĩrauga atĩa nĩ niĩ na niĩ. Okay, sorry. Niĩ na niĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithĩirie ndĩcicokie ciugũ ciacio nacio nĩ igaciara ciongerereke. Hau ti kugo mũno amba ũnyite wega haha ũguo nĩgetha nĩ igacokio kuma kũrĩa ciahurunjũirio ĩtiguo tamba ũnyitĩre ibuku rĩu ũguo twambe tũthiĩ Zefania 2:11. Zefania 2:11. Zefania nĩgetha ũnyite atĩrĩrĩ kiugo kĩu ndũgataũre ũru. Zefania nĩ hondĩ 2:11 rauga atĩa? 2:11 rauga atĩa? Yekuga ta ũũ naho ha ũhoro wa orĩ Jehova nĩ gũtua akamatua nda mũno nĩ ũndũ ngai ciothe na nĩ ngai karĩa kanini small n nĩ ũndũ ngai ciothe cia gũkũ thĩ nĩ agaciagithia kĩene nao andũ
makagithio kiende tuthi na mbere nao andu maumai maina magirire ngai tu mamuhoe owe wiki tutige na ahunjia ko hindi mo tugatiga nahu ha muthenya mo tugatiga na tukaitu tungatagire hu o ngai umwe wiki tu tuthie na mbere o mundu amuhoyagire o handu haria aikarite ko gutiri thama tucoke haho gutiri guthama ko hindi o ngai wa gati niga maruta matu kuria mohurunjukire na bururi-ini mothe ni kuga mitugo-ini yothe ndi macokanirie watho-ini koguo that is the return of the rule gucoka kwa watho wa ngai uthamake thi twi sawa Ezekieli 34 ndwajikomi confirm uhoro ucio Ezekieli 34 Ezekieli ona ni hodi Ezekieli 34 Gutariria ndwajikomi ero gatia ni hodi riu mwathani Jehova ugite u atire mwathani Jehova ugite u atire ndi wa kuhurana na arithi acio no marahurwo ndi wa kuhurana na andu a kirabu niguo herwo aca herwo atia arithi andu a kirabu na makiurio gina ni morite yo kuhuragwo aria mundu urauga yesa wakahurwo baro tondu gutiri kindu kiuru na ukorwo kuga we thiini wa ngai na we wa saitani niguo cio ni ugwati nikio maraokirirwo uguo tuthi na mbere andie mahorirwo ri andie arithi mahorirwo ri tondu mwenda kurugoro thi cio na jicogire gutiri gakurwo ka ikana gatiga gathira oro ithini icio ngina wothe hinge riu mwahorirwo ri arithi na mugitunyo ng'ondu tuthi na mbere toroka uhoro cio ni muhingu mwathani Jehova ugite u atire ndi wa kuhurana na arithi acio nao ni ongetia mburi icio ciakwa njoke ndimatigithie kurithia mburi icio ciakwa ona kana arithi acio macoke kwirithia o ene ona ari nacio ona kana arithi acio macoke kwirithia o ene nari onari ti onari gutire tu oguo ni kwirithia ni kuga atia kwirithia ni kuga atia riu ni ndiro watho ria mabuataga ni wao kunu kwa kwirithia mekaga uria marona ti uria ngai arona ngai ni akamagiria macoke kurithia ng'ondu na watho wao tondu ndi mabuataga watho wao matibuataga wa ngai ngai agirie andu kwirithia ahunjia kurithia andu na watho wao na acoke amagirie ngina o enyewe kwirithia nau hena koma onari nacio mburi ciakwa ndicihonokie ndicirute kanua-ini kao nigetha itikae gutuika nyama cia kurio nio nginya ni turiirwo ni tukiriagwo ngai ni oka koguo kwina ihinda ria oka kuhonokia ng'ondu moko-ini ma njui tuthi na mbere amahonokia moko-ini ma kiria matikana kwituika irio ciao etiguo tuthi na mbere tuthi 11 ni undu ri mwathani Jehova ugite u atiriri ni nie onie mwene ri onie mwene ri ni gucaria ngacariria mburi icio ciakwa tigasaririria arigitwo ni gucaria ngecariria ni gucaria ngecariria koguo ni ogecariria mburi icio ciakwa ona ndicituirie kuria iri na ndicione koguo ni ikaga itikaga ati agatituirie nginya cione arakona itheru o ta uria muriithi athurimaga mburi cia rũru rwake agacicaria muthenya uria ikoragwo ihurunjukite ri uguo noguo ngathurima mburi ciakwa na ni ngaciruta kundu guothe kuria ciahurunjirwo muthenya uria kwari matu
mathimbu ona nduma ndumanu hindi ya ndu ya nduma ila Jesu augire niroka pesa niko maigiranite uguo maigiranite kuingirana ni hari andu matamo maigiranite uguo hindi ya nduma Jesu ila nduma Jesu augire atiriri nduma ne utheri mutigiri ihinda nyinyi ria guikarana ithinyue yenda iri mwena othe tuthi na mbere ikumi na ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nĩkũgĩra ngacigĩra ndĩcirute ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe tuthi na mbere nakuo kũu nĩkuo ngacirĩithagia irĩma-inĩ cia Isiraeli igũrũ ona tũrũĩ-inĩ ona kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa andũ manjĩge kuga atĩrĩrĩ gũtũrĩtwo nĩ andũ nĩ njĩrĩga kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ maũndũ macio nĩ marĩa marathirwo atĩ Isiraeli gũcoka katũthiĩ na mbere harĩa gũtũrorekerea kana 23 o ĩno Ezekieli 34 ndĩthomete 23 thiĩ 23 nĩ hondĩ na nĩ ngacirahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia thaici ũguo cirari mena mũrĩithi ũmwe aca koguo nĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu kana ti ikinyu tikinyu tuthi na mbere nake acirĩithagie na nĩwe Daudi ndungata yakwa nĩwe Daudi ndungata yakwa ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na ti Daudi ũrĩa warĩ kuo tondũ ũhoro ũrathiĩ ũkĩhana Daudi nĩ okĩte na agathiĩ koguo nĩ mũrũ wa Daudi reke twethe mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ Thaburi 132:11 nĩkũmwetha ketomwethe Thaburi Thaburi 132:11 harĩ ũndũ ũroraga nyamũ ĩno harĩ ũndũ ĩndicaga Thaburi icio 132 ĩno nĩ 117 ĩno nĩ 120 gũkũ no nginya yũke 13 rĩu yũke kĩanda 2 nĩguo haiya harĩ ũndũ ĩndicaga na ndwona twanjirie hau ĩmwe haya ĩkuga ta ũũ ũkwanjia 11 haya na ĩkuga ta ũũ Jehova nĩahĩtire akĩrĩkĩria Daudi na ma atĩ Ngai nĩekirie atĩa nĩehĩtire akĩrĩkĩria Daudi na ma na ũhoro ũcio ndangĩũgarũrĩra akiuga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikaragĩria atĩrĩrĩ ndagũciarwo nĩ mwĩrĩ ka kĩroho mwĩrĩ waku mũthamaki wa Thayu nĩ wagũciarwo nĩ mwĩrĩ ka nĩ kĩroho nĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũrerwo harĩa Daudi waki agũciarwo gĩkĩ na mwĩrĩ nĩ kuga atĩa mwĩrĩ ũyũ Nĩkĩo mũndũ ũragĩthekerera mwĩrĩ akĩrĩ ũyũ kana mwĩrĩ nĩkĩ yani mwana wa ũrĩrĩ ti mwana wa kĩroho mwana wa ũrĩrĩ sawa ataka ugo gaona kambriki ugo ngari kahiũhire mũno rĩu rĩ reke tũke rũciũ producer gĩtũke rũciũ mathaa tũthiĩte nginya ha gĩtũke rũciũ tũkinyie mathaa maigana thiĩte gacigana gĩtũthe tũthiĩ na mbere gĩtũthe tũthiĩ rĩrĩ koguo mũthamaki wa Thayu ona tũtithiĩte mũthamaki wa Thayu nĩ wa gwĩka atĩa na gũciarwo nĩ kĩmwĩrĩ kana kĩroho kĩmwĩrĩ ũrĩrĩ kuma nyamba yao ya Daudi na nĩyo koraga kĩ ahinyanĩrĩria nĩguo toiga oka kanitha igakorwo cigana rĩmwe nĩ wakorwo atĩ na mũthigiti angana kanitha ngana andũ ciothe ũguo kĩ na akũrinũ andũ othe magakorwo kĩ kĩndũ kĩmwe thimũ nĩ kora nĩ ũgacokagĩrio thimũ ũteire gũkũ nani hadi nĩguo wĩtagwo ũthamaki wa Thayu
nikio wetagwo wa thayu tiuge wa thayu kuringiriria no cio wa thayu no uga kaburi karianagira na muruthi eni Isaiah 67 65 kana ka muruthi gaikaranagia na kiria na kana kaburi kana ka aija Ruco irimo rĩa nyoko ũguo kana ka mũndũ gaikie irimini rĩa nduĩra na gatingĩrũmwo Uthamaki wa thayu irima rĩa nyoka rĩ matu-inĩ sasa andũ matu-inĩ hoĩ andũ marĩ mũno macariti ma gũkũ thĩ mathiĩ gũthiĩ gũika mathi maikare kwa Ngai atĩ nĩguo kwega kũndũ kũu nĩ kwega kũndũ kũu nĩ kwega ma no augire kũndũ kũu nĩ kwega no augire no augire mũndũ kũu nĩ kwega na gũgũtithondeketwo ũndũ mũndũ angĩikara na njĩra cia thahabu nuga ũrabatara mĩtĩ ĩno ĩkũhe oxygen kana ũrabatara thahabu nĩgetha survive oxygen arafu Padina kama uratira continue ataraga tutikarenge continue mena neco wa mwitha na Florence Joki akerete muno adarapcha haro maraja kwethio kwa ndio maja kwethio yule sijugura we ate haro adarapcha dragon moto testing ndio gara nyitana rũrĩ uhoro ũyũ ĩ no nyitwo nĩ mũndũ ũrauga Jesus Christ asa andũ Jesus Christ mwanyita hau matingĩnyita kĩndũ tondũ rĩrĩ moe Jesu nĩwe Kristo no Kristo nĩ mũthamaki wa thayũ Jesu nĩwe mũthamaki wa thayũ agĩkorwo nĩ tena maũndũ macio ĩ nĩkĩo kwĩna mũhunjia rĩrĩ nginya he mũhunjia biũ he mũhunjia biũ innocent biũ arona nĩ kũgũrũka ngũrũkĩte innocent biũ innocent biũ arona rĩu mũndũ ũraria ũhoro wa ũthamaki ũcio ũroka nĩ kũgũrũka na nĩ hau tu thĩna wĩ hau na kaya atangĩũka thikĩrie video ĩno yothe amĩthikĩrie kuma kĩambĩrĩria agacoka mabuku macio twathoma rĩ aka-highlight na akanorie ciũria kahora one rĩu korwo ndũgakĩrũgame kamera ũmenye ũguo mũroikara ũũ atĩ ĩihũrĩtie atĩ nĩreke ngwĩre ũndũ ũmwe nona nĩgetha ndũkehumbĩre mũtwe nĩ batiĩ kũmenya waga kwĩhumbĩra nĩkĩ onokorwo nĩ ndĩhumbagĩra nyambe nyite ũguo nĩgetha hote gũkũiguithia nona niĩ ndĩrauga ũthamaki wa thayũ ta maka nĩ njũĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu na nĩ njũĩ andũ matũũraga maugaga nĩwe mũthamaki wa thayũ na nĩ njũĩ magweraga haka naha na nĩ njũĩ nĩ ha naha tiwe mũthamaki wa thayũ niĩ ndĩramenya ũguo koguo niĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ mũhunjia tũngĩũka gũikara nake haha thĩ niĩ ndĩramenya side yake ũrĩa aroiga ona gũgĩkora athoma maandĩko ngore hena maandĩko atanathoma no ndauma namo mahunjia ma kũhũra hena mo agũbatiĩ gũthoma no ndanathoma ngora no rĩu ngora ngenda kũmwĩrĩra andĩko rĩu rĩ hau tiga gũtinda ũngĩgugu hau rĩhana thoma ngora ndanathoma meho maingĩ biũ no ndaneka atĩa ndanathoma niĩ nĩ njũĩ side yake no ndoĩ side yakwa angĩhota atĩa kũnjiguithia atambĩte akamenya side yakwa angĩhota kwaria atĩa ũhoro ũcio wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ nĩ maheni kana nĩma atambĩte akamenya ũguo ndĩroiga atamenyete atĩ ndĩroiga ũguo nĩkĩ nĩwe mbũtũ ng'ima ya watho Judaism na Messianic magayũkanire nĩ ũndũ wa Jesu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wahotire kũmenya Jesu nĩwe ũthamaki Jesu ti mũthamaki gũtirĩ mũndũ wahotire kũmenya Jesu ti mũrũ wa Daudi andũ arĩa macaina na Jesu mũgana nĩwe mũthamaki wa Daudi nĩ mũthamaki wa tha yani nĩwe mũrũ wa Daudi nĩ hau nĩho njatũ ciokĩire andũ makĩgayũkana nginya ũmũthĩ andũ anene biũ andũ arĩa nginya maranaga thĩ Judaism magakorwo kũrĩa ũguo mena point marakũria ũgakira tarũĩ mũhunjia tũngĩũka gũcira nake ndũgame ta nĩona
ona ndige gukorwo ndingirarugama no thamaki wa thayo ndio meta Judaism arakiuma gabuti number 1 thini wa watho na Ngai ndakaga atia thini wa watho na me Jesu endabiro na watho thini wa watho Ngai ndarutagirwo mundu igongona mundu ndarutagwo igongona 12:31 niguo ndito me botige ndito na ngwite gucokeria mathari ngwite 12:31 ngire tu igongona riake ya mundu yo kuga Jesu ni mundu no agotoka nduri muhote muhote nduri muhote muhote to Jesu aruta igongona mundu asa koguo ni witikire either witikire Jesu ti mundu na ru hau nduye ati ni kuhana ta mundu tondu ungitikira Jesu ni mundu ndangiri ni andu wa mundu kwa ifa gutuika igongona tondu mundu ndaruta igongona hanyita number 2 Kristo ndabati gukua ora ni akua ukwerethera atia ni ukuhotwo ni uhoro koguo ni ukorwo umenyete horo we ni urathi horo wake ko na me horo iga tiaro andu athi horo cia guka kuhambata hemeni ya mesianiki moyo horo ucio riu mage moyo na maigagirwo injiri ne Judaism makauga ati tweterere mwico kinyi tuone ndo gugacinda aje kale ni rwa mwaga aja mukanyira riro makauga reke tweterere mwico kinyi tarora ngũria kĩũria kĩngĩ nĩ family ĩrĩa Jesu umĩte nĩ nũme haya ndĩkanoyo thamaki ya Juthufu asa how do you nĩ nũme tuthome na ĩrumĩtwo atĩa koguo tikauma mũthamaki 22:28 Jeremia mutikauma ni kwanyu mutikacera muthamaki Ruco gatuonio horo tathe muonie tu producer wesawa Jeremia sigana ta thoma 22 ta thoma tuone kana ho 22 28 producer wesawa producer itu sawa Jeremia 22 twanjie haria kamuhari ka 28 aga na nige guthuko ki hau na turanjio mandiko na tuthoma mandiko mabuku maria maraguthuka majitie na aga konia ucio utarie ta kimene kia nyungu kou kia nyungu nguo kajokera hau rege to ne kiuria kirorio aga konia ucio utarie ta kimene kia nyungu nguo kana agatuika ta nyungu iria yombirwo ikiaga kwendeka magiikitio na kiano ni undu ki we mwene ona andu a ruciaro rwake makarindurwo magatwarithio bururi uria matoe 29 ikaiga atire we the eno tore rothi igwe kwaja haha iwa atiriri ta igwe uhoro wa Jehova wa Jehova riu tisoso ana mama mundu tweka rivai hau tisoso 30 ikaiga atiriri Jehova kuga o themega mundu uyu atuire atari mwana na atore mundu themega ndũnaigua themega niguo handikitwo themega mundu uyu atuire atari mwana na atore mundu utakagia na munyaka matuko make mothe nigukorwo gutire mundu wa ruciaro rwake ukona munyaka wa guikarira giti kia unene kia Daudi the son of David no menyo beo tabojere no ume asa igire rogi ate niguo athamakire andu a Juda onari
Tene? Na tene. 36, 31. Jeremia. Jeremia. Turume oge. Tata tokurume oge. Ucio ni konia warumo. Joha King. Aha, Jeremia ikigana. Jeremia 36, 31. 36 eh. Tuikuruke haria thata wani kuga tao. Thate. Twathie thate. Tondu ucio Jehova ni aritie uhoro wa Jehoakimu. One. Muthamaki wa Juda koiga atiri. Akeria nyito. Hatire mundu ona umwe wa ruciaro rwake. Ugacoka guikarira giti kia Daudi. Ningi kiimba giake gigaikio nja kiariririo kiariririo ni riua muthenya ona kigwatwo ni mbaa utuku. Atiriri ucio naho ni arumo. Ni arumo. Ngithie thiini wa Mathayo. Tuthie Mathayo mwe. Andu acio eri marumo meho. Ni maciarite Juthubu. Ni mababa ma Juthubu. Tuthie. Meho. Tuthie. Nduthie. Tuthie gutuone hara Joakim aria. Nduone kala tiho wali. Nona andu acio eri marumo meho. Mathasi. Rwanjie mwe ari emwe. Emwe ndugaga ati muru wa Daudi. Ni twathoma tukaje kuga ati Jesu ti muru wa Daudi. Mathayo kanje gutera muru wa Daudi. Nduthome haria. One ka ti murume. Mathayo. Ni Mathayo. Cigana. Haha uguo naguo njero ciothe cia gwata Ibrahimu. Daudi. Wari Ruco. Ubuthu wa ndwara. Tuthi ni ndathikiriria. Twauga atiri turathie. Nake Joshua agiciara Jekonia ni uria wa mbere. Jekonia aburiwo haria. Nake na ario aithe hindi iria matahirwo magitwara Babuloni. Katio meguragwo matahitwo. Ario aithe ni Ruri, Joakim na Jehoakim. Niyo 11. Meho. Aria marumirwo. Na niyo aciari au. A Juthubu. Ko Juthubu. Angaciarire mwana kuo. So ndagituika muthamaki. Ndagituika. Ucio ndagituika. Mundu aguciarwo no Juthubu. Ndagicituika. Na nikio Jesu ndaciarwo ni Juthubu. Nigetha nginya succeed gutuika igongona. A qualified gutuika igongona. Yego tu. Koguo Jesu niga aciarwo ni muiritu thingi niki. Nigetha atuike igongona. Tondu angiaciarwo ni mundu uriri. So ndagituika igongona. Hau niho maundu maria maremanagu. No riu kihonia kuma Kenya guthie thi yothe uthamaki wa thayo. Twarie maundu mothe cararuko andu othe matauku. Mamenye niki kiriaga kingi. Na niho turarethera horo wingi uthamaki wa thayo. Koguo uthamaki wa thayo niki kiu. Uthamaki wa thayo ni uhoro wigie gucokia watho. Toria kwari Herobu. Nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mortirie Ngai kuria ku Herobu. Na tukirikia. Ya tuko muthenya ũmwe. Iri kurikia turarikiria burore bitu tondu reke ngwire. Koguo ni kuga atiriri mwarimu tukirikagiriria. Mundu ni abati gutaukwo ni uhoro uyu wa Biblia eno muno. Ona imuhunjia ukihunjia uhoro wa riu mathi theology ni theology. Theology school we ithia gukunika uthamaki wa thayo. Ucio niguo muoroto. Na nikio ngina ni uthomithio tu. Ithia gukunika uthamaki wa thayo. Ithia gukunika uthamaki wa thayo. Ithia gukunika. Kwa jina ni rufiu. Yesu ni Kristo. Okay, Yesu ni Kristo. Yesu ni muru wa Ngai. Yesu ni muru wa Daudi. Taru yakiuria afarisa moririo. Ate kuma hende yo nginya muthi mathiri moria kiuria kiriki. Ndio kana ukenyita. Mathayo ndathoma Mathayo 22. Wajale photo wana. Tukirikiria murore bitu. Moririo kimwe ya faino. Kimwe kia mwaka. Moririo kimwe kia milinio. Ndikia mwaka. Riu gono watekiuria kimwe kia mwaka. Kimwe kia milinio. Pili tu ade to aluga topic ni mwaki. Yarauba kile dembe. Tuthi Mathayo. Mathayo 22 turekie
Na namba ya thimũ nĩ 0705 one mahe namba 757 0705 560 757 Machini sitana hora tutari kaira ndimo mwathie ku haya 22 twajia ni hodi mathayo 22 aje 41 ni hodi na hindi ya Farisai monganite ri na hindi ya Farisai monganite ri ni kungana ni ahunjia monganite Yesu akimoria atiri kamene ya watho acio kwanjeria ahunjia watho tia witikio ya boy aya na hindi yo Farisai monganite ri Yesu akimoria atiri atia ahoro wa Kristo mugaga atia horo wa Kristo mugaga atia ni moro wao Kristo ni moro wao akemacokeria atiri makimucokeria atiri ni wa Daudi Kristo ni moro wao wa Daudi makiuga atia nake akimoria atiri na niki giagitumire Daudi ari na roho amwite mwathani wake riria oigire naho twakinyia tuthi 44 riu haha ni uria Daudi oigire mwathani nierire mwathani wakwa atiri Daudi oigire mwathani nierire mwathani mwathani wakwa atiri ikara thi guoko-ini gwakwa kwa urio muira wa ngaiga thikũ ciaku muira wa ngaiga thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku tuthie na mbere 45 riu ri akora Daudi ni amwitite mwathani angikihota atia gutuika muruwe Rekia. Kuna kwa gukunda kindu. Gunda kiria. Werizo we. Gunda mahehu. Bana singe kuga atiriri. Na gutire mundu wahotire kumucokeria kiugo ona kimwe na kuma muthenya ucio gutire mundu wacokire gweta kumuria ciuria ingi kumuria ciuria ingi gutire mundu wendire kumuria nginya umuthi ajo ndire yamenyeka nginya umuthi ni kuhambata uguo ani ndo mandiga na fact kogo ndungi ti ukewerethera ni wigua ni muhunjuka ukwerethera kura hihi ni utaranyita ni utari na roho uguo ti utiari maundu macio riu ni werethere undu na igu arerethera kiuria wega akorete riri Daudi arenda roho ni etire na mwitire mwathani angicoka ati atwike ningi ni muriu ni Jesu ni arenda mumenye hena tofauti ya Jesu na Kristo Mwana Jesu arenda mumenye Murali wakwa ni tuthiete oro wega Daudi thini wa Thaburi 110 etire augire mwathani ni erire mwathani wakwa atiriri yani mwathani ni erire kiugo yani mwathani ni Ngai ni erire Jesu Ngai eragao Jesu riu original form kuria kiugo Ngai ni erire Jesu nduthome 110 Thaburi thengio murori ni ura tuthaure hau guo tuthie uthiete na mbere gutwirorera Ngai wamwe akurathime muno Thaburi ni kirikaniro kiria mundu cio rauga ati 20 minutes tego tutwarikara ndagika twendi haha mundu cio wajia maundu macio ati twajingara ndagika twendi twajia guthie no we hata na kwanja ndio tukire twanjiriirie horo ngira tutageithanitie na njira njega mwithayo eroreri ithuĩ twĩ thayũ na karibu sana tũgĩtereta kana tutige kũgeithania thaa ici tũmageithie tu Tũmageithie. Thaburi 110.
Thaburi. Thaburi 110 ndwike ate haho. Thaburi 110 umuthire kengeria nyone kana ni ngorora uria wanyonia. Adi ni mundu arauga ati tuongerere kiria. O ndagika 10. Ndagika 20. Tutikiongerera ona tene. Ndakira wa Thaburi 109. 110. Ni menyire. Kobi koria. Thaburi 110. Twajie ha. Twajie mwe. Haya. Thaburi 110 nawe kugata u. Jehova ni erire mwathani wakwa atiri. Ikarathe guoko-ini. Jehova akira u. Mwathani wakwa. Jesu niwe Ngai. Ni riu ikoria atiri. Mwathani ucio niwe Ngai. Ucio rero. Mwathani ucio rero niwe Ngai etiguo. Mwathani ucio rero ni uriku. Ucio tago the Ancient of Days. No arabwariria ni the Most High. Kogo neta bwatiri. The Most High said to the Ancient of Days. Ugo ni kugo guo. Mwathani ni rire mwathani wakwa. Atire. Ikarathe guoko. Kanere ko small. Hatiri na capital na small. Ni harire capital. Na small. Ya mbere ni riku. Ya mbere ni Jehova. Kwaja arikitwo yothe capital. Riu ni kuga mwathani ni rire mwathani wakwa. Atire. Ikarathe guoko-ini gwakwa. Kwa urio. Kinya gatuma thu ciaku ituike gaturwa kama kinya ma. Neke kikuwerethere ni andu merorere. Kai horo uyu. Andu manyite. Jesu agioka andu matio yurathi wa Jesu. Matiwikagira mathabu. Nage muru wa Daudi agioka andu matireka mathabu make. Mareka mathabu ma Jesu. Atiriri tondu andu aya niri kwina muru wa Ngai na muru wa Daudi. Thino iturage intithanagia andu aya. Hindi iyo Ayahudi mararaga anja tondu maranyitithania andu aya magatuika kindu giki kimwe. Koguo ungioya urathi wa muru wa Ngai unyitithanie na wa muru wa Daudi. Ndunginyita kindu. Ungioya urathi bado wa muru wa Daudi unyitithanie na wa muru wa Ngai. Niki ndenda kuga Thaburi 110 irareria horo wigie muru wa Ngai. Na nikio amethima tondu andu aya maugaga andu aya moigaga atiriri Thaburi 110 irathete Mesia. No matio horo wa muru wa Ngai. Ru amoria kiuria kigie Mesia agiciarwo atia, yani Kristo agiciarwo atia. Ni Daudi acoke amwite mwathani. Kiage kiaganja. Ata uria muthi ingiuria kiuria atiriri. Njuria kiuria gitagicokio. Mafuku ma muico. Mesia agaciarwo ku. Andiki marũa macokagia atiriri Bethlehem Efiratha. Na ndiki Ngai akiria na kanwa ka Isaya augire ni Misiri niko muhonokia kauma. Taru goria te muhonokia kauma ku. Bethlehem Efiratha. Goria. Ndiki Ngai akiria na kanwa ka Isaya augire ni Misiri. Gatagate muhaka-ini. Ni hanire namba. Namba thimu ringi ni 0705 560 757. Juge thayo mugena ihinda riega. Mwana mwetikira gwathika. Tabe tutaburi andu igana tutanauma live hari andu matwirwo na njira nene muno guku Grace motho taken saa 5 iri kirira kiingire wega token ni Grace rauga atiriri arauga tokeni saa 5 iri kirira ingiria watu gerera kingire andu wega icio ni Grace Grace gadari James Mugo arauga subscribe subscribe ukajia kiria thank you bro bacokera uguo nigetha unyite wega ni ndura thukire na mathaa meri riu eni tuna makiria ni makiria mathaa meri ni mathaa meri ndakura atiriri twari uhoro ucio ndakura ni kwanja njakikite wega na thank you muno ni nyumwiroreire nginya nyumura subscribe a Joseph Mugo Kihara Sam Lucy Mathenge Florence Joki Helen Kangethe Shimith Mwash Florence Joki Helen Kangethe Ken Mfanyi busy Ken Mfanyi busy happy Sabbath family happy Sabbath how atiri undu ungi Ken Mugo Pastor Sam Waura
TV na sawa bora ni atu na thank you muno arauga ora ndi guku mitango guku mitambo-ini Sam Pastor Sam Mwaura ni Pastor Sam ni umwe ni muthuri mwega uheana wohoro mwega Mumbi Kimani Magi Muthoni Anastasia Kariuki ngaja Mwangi wa Mwangi Thayu Lecho Githiomi Helen Kang'ethe Esther Sumuria ni ndimu Esther Sumuria ni mwe na ini terwepo rwega muno ni uronete Ruco ho ni ukuriganira taito hani James Wothe thank you muno Ruth Cash Daniel Viras Daniel rwa kuiga watho kuinira ni arinire kireni watho ni arekire wega muno Pirate wa Deto Mara Bucha karibuni sana inyuothe he Ndakura Lazarus ni watukenia ndake wakanira kina Ruco ni uraikio horo hadi nginya urari ndaigua na ndagire kunywa juice ati juice soda yenda soda o ndio kunyuite kina thina to kunywa guku titagwo kindu guku ni kwa Muithiraeli tuteyagwo kindu Florence Eunice Chuguna kwaja Eunice Chuguna okire twambiririo ro uguo nyaririkana Eunice Chuguna ndagithie ndagithie ni njo na riu araigwa netwarikia kaigua ai mwarikia muthie ku na kwaja nona ria turarikirie ni andu marongerereka inyue netwarikia cio itu twanjirie tha igiri na ngwiciria ngani turi ukaga live haha muno we Ruco andu maroiga tukagera live ni sawa ni turi ukaga Ruco oro cio tugubanga wega na sound ni turanirira muno gina muno ndi hakuye gukua ni undu wa kwanirira yakuye kugwa ni microphone iria turahuthira microphone cikwendagirira hangigia mundu hugo kwirutira studio ni njeru Lazaro asante tumefurahia ni Penina Kamau thank you muno Penina Kamau thank you very much thayu ari riu mugiena inda riega ona kio ni ndiraumiro ha abotige kuma tondu heanite namba ringi namba ni ndona kuri andu mwangi mongerereka namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 reke ngwire murori wakwa ni thank you muno Ruco ni twathi wega muno ndakena muno tondu na he maundu maigana na wabundithia na ndanyita no ni turi ukaga maita maingi haha ni turi ukaga maita maingi muno haha o wiki ringi rita twina aini haha uguo maraina uhoro wigi nyimbo cia gucokia andu watho-ini njuge andu no mathie ma subscribe one nyimbo ini icio na share with muash cirona hau agicomment share with na comment muno twina ucio amwita atia Esther Sumuria na bado twina ng'ang'a wa kabari acio ni ini akwina nyimbo cia gucokia andu watho-ini na ni nyimbo njega ni riu koguo andu mathi haria ma subscribe na nigetha uhoro uyu ugi na magakiraiki nu no kwenda kuma riu ndeto icio nungiheana urumwe ndureke turikanirie nawe ha urakindiga niki atoganirio nawe riu kiume tuthie na Elizabeth Wanjiru uga the life was good mutwirite gure tukenaga ni mutwikagira muoyo etiguo eni na mundu ngikorwo hau ne wa me studio no tutie twamirikia no na bao cikarite kuria no tukamirikia ndu wa hinya wa Ngai hindi we ngare watutigirie tuho turi umuthi etiguo niguo eni na ngikorwo hau no tugure tu microphone tu Ngai ni gukurathima ati kuhoya no kwihoya ni hari difference ya kuhoya na kwihoya ni hari difference ya kwihoya na kuhoya turikaga samari no tutigwika umuthi tondu nona no by then tutiariria wega twariria horo wigie uthamaki nigetha andu riri ati guikara uguo ati andu mundu ero muthamaki ni Jesu riu nona riri eci thoma taru kuguri 19 ungethomero ni mundu utongicire ni Jesu ona ni makanda ni rahenia no ti Jesu ni mundu unyitete Jesu kweli Bible ina batara alafu gogo atiriri twathoma tutiona hara Jesu gisoroga nini uhoro uria wa ma na uria mundu arauga agokorwo ehumbite ati agoka na uhoro wa ma ni jeni wa njira Lazarus tiburuka ya kiugo tiburuka ya kiugo Lazarus tiburuka ya kiugo eto wa mwetha ni arauga today's live was wow ni twathi wega Ngai ni atuteithia muno murori bitu ni thengi muno niguo mwerorera
Ngai wa muya murathime muno na mwende muno na muthi na mbere oyo niwe tuyaga live ngia kuria kungi titiga kwanirira muno ni uyi riu maundu no maingi maria matari meku atia baringithie murori wakwa ni twakena muno niguo twatwarana na inyuĩ niguo murare sport turakena uririkane wega gucira andu aingi video ino uria kwahoteka nawe uta subscribe ite tuteithie tu na gusubscribe utu subscribe hau nigetha video ici cigakinyira andu aingi uria wothe kwahoteka tondu ndamwirire haha hari ukaga uhoro muhiu atu no igua muthi tabaria gwakanaga mwaki wa bro tondu ni ndamenya maundu maingi muno no nawe ugathie o uguo tuguthiaga nawe live ugacoka hau thutha ukamithikiriria ringi tondu ni ndaigua maundu maingi muno haha no magubundithie maundu mega na maguteithia twi guku thino ona kuku ngitugathie kesho mko live kesho no hinya tuke rucio no ame obudiri no ame twithe bathafa tu already no ni turigeragia muno o wiki tugeka atia tugoka nigetha tumuhe uhoro uyu uria wothe kwahoteka na Ngai wa muya murathime na mwende muno na mungirora hau tutie na advert wiko ni wende tuko advertise kindu no na twarikio o uguo twarikio uguo tutie kindu twendia no ndi advert kiria ki andu acio mari na nyimbo twari tafadhali muthi kuguo mu subscribe na muthikire nyimbo icio nyimbo nje cirainwo wega biu cithurimitwo atiri ugoro wigi ati ni thiete uguo ikaruma Ngai nyimbo nje thi nyimbo ciho uguo udungi taru utheri uru hau tuguthamaga utheri ni wondirwo ni kwa inda nyinyi nayo nduma ya gikuo ikihofaniria thino ihinda nirio riri utheri woneke rwimbo ruru rwiho hara gwa sheri mithimwaci kabisa thimu ro rwimbo ruru ni nyimbo njega undu ucio ungi tukurikiriria ndimwiri atiriri channel ino ya Lazarus Impressions Media turehaga hunjia no turehaga andu maraheana uhoro wa kumaniriria tutirihagia mundu kindu guku ona ciringi ona imwe tondu ni twendaga uhoro wa Ngai ukinyire andu ingi uria kwahoteka ungikorwo ni ukwenda kwariria na ithui namba yako ya thimu ungithi comment section ini ni ukumiona no gukwira ringi ni 0716 105 198 0716 105 198 na no tugo link thini wa page citu cia TikTok and Facebook itagwo Lazarus Impressions Media ungithi hau ni ukuona namba yako ahurira ungienda guka kuheana rugano guku ungienda guka kuhunjia uhoro wa Ngai uria legit toti mohoro mothe ma Ngai legit uhoro uria wa Ngai legit urutani uri fulani wa Ngai mundu tuthomere hau no urangira thomera hau ukamwira thoma hau ti no ni mwiraga guku iriguo tuthoma hau ni ni nyenda guhoro andu ngithira ati thoma hau uhoro legit na hendu ndenda kuongerera hau thiini wa uhoro uguo na mundu agikorwo arenda kuoya uhiki wake rai uhiki no uhure na mbeo ti yakwa yakwa uhure yo 16 105 198 na mbeo yo gikorwo wina uhiki kana kisho niyo gothe kana guthie live one on one ona mundu tuge Kenya na kaundu Kenya mugo uyu na comment ya ena to mundu arenda gwika athia guthie live ageka athia akahurira na mbeo na ni ukumurihia kaundu bei facirire uguo tangi ni 50 koguo thengio muno mugie no tuko mwega Ngai wa murathime o nginya hindi ria ngitukona na ringi wega wa Ngai ukoragwo na inyuĩ hingo ciothe na amuikaragie shalom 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 Thayu.